Itũũra-inĩ rĩa Komarok, Ruth agĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yake ya o mũthenya. Ũtamũĩ wega ũkuona ihũirwo nĩ riri, na nĩma ena riri, no ũmũkinyĩire thutha wa thikũ cia kĩgirĩko. Ruth nĩ ũmwe wa atumia arĩa manakuĩrwo nĩ ciana ciao irĩ nini. Kĩarĩ gĩkeno kĩnene rĩrĩa amũkĩrire riboti atĩ nĩ akũgĩa mwana. No ta mũtumia oro wothe, arĩ na merĩgĩrĩra make megiĩ mwana ũcio. Itanya rĩake ona mbere yohete nda rĩarĩ kũgĩa kana ga kahĩĩ. Nĩma Ngai akĩmũrathima na kahĩĩ karĩa gatuirwo Nathan areke. Nathan agĩkũra wega arĩ mwana mwĩhorereri, ona agĩkinya handũ na agĩtwarwo thukuru arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 3. Twakinya kĩrathi tukĩmwĩra rĩu no menye ũkũingĩra ithuĩ tũinũke. Nĩ ũrĩa gatwĩrire mambai. Kiumia kĩmwe thutha ũcio Nathan akĩambĩrĩria kũrwara na agĩtwarwo rĩa mbere thibitarĩ na akĩrigitwo. Thutha wa thikũ nini agĩcokererwo nĩ mathĩna marĩa arĩ namo na akĩhanyũkio thibitarĩ kũrĩa merirwo no nginyagia makome. Ihinda-inĩ rĩu rĩothe Nathan ndarĩ na ndariri oro ciothe onanagia cia kũrwara, nawe endaga o gũcoka thukuru. Kanjĩra mama, nĩ maĩ nĩ maraitĩka. Rĩu maĩ macio ekĩrĩtwo nĩ arona nĩ maraitĩka. Ndarĩ na hopes, no he kaũndũ ndaiguaga gatarĩ kega, no ndingĩahotire kũmenya nĩkĩ. O magĩteretangaga na nyina, Nathan akĩhihia rĩa mũico. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ ona gwĩtĩkia atĩ mwana wake ũrĩa aretereire kwa ihinda iraya nĩ amũtiga. Ndĩmwĩroreire akĩhihia rĩake rĩa mũico na akĩhorera. First boy, mwana ũrĩa twetereire, mwana ũrĩa nĩathiĩ. Mũtaratara ũrĩa warũmagĩrĩra ũgĩtuĩka wa kũmũgirĩkia ona kũmũnyamaria ngoro makĩria. No ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ, nasa akĩnjĩra ndĩkarute nguo, ngĩkahutia karĩ kahehu, no gatiacenjetie ndonata getoro. Ngaiga atĩrĩrĩ, korwo tu getoro nĩ gegũkĩra. Betty Maina kuma itũũra-inĩ rĩa Naikuru aratara maita merĩ ma kĩhiko. Rĩa mbere magĩtigana na mũthuriwe kuona atĩ agĩaga nda igacoka ikauma. Ũndũ ũrĩa ũtatigire kũhanĩka ona thutha wao gũtigana na kĩhikio nĩ mũthuri ũngĩ. Na gũkinyĩria mwaka-inĩ mũhĩtũku, Betty ataraga nĩ nyina wa ciana 5 iria ataumire acionete. Aturwo nĩ handũ, ũkĩnina mathaa maigana ũna arĩ ũgathiĩ ũkerwo mwana nĩ akuĩrĩire nda. Kerwo ningĩ nĩ gũthambio. Ona thengia wa maya mothe, arĩ ona itanya atĩ nĩ agetwo mami. Nĩ acokire akĩgĩa nda na agĩtanahirwo na kana ga kairĩtu. Ũndũ ũrĩa atamenyaga nĩ atĩ arĩ akone o kwa ihinda inini tu gacoke kamũtige. Kwarĩ kĩndũ thaa 3 ya ũtukũ na thutha ũcio rĩ, tondũ ndiakĩhotaga na mwana nĩ premature agĩkĩrwo oxygen-inĩ. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ thinacara na nuthure akĩhurũka. Maũndũ marĩa Betty acokire gũtũngana namo thutha ũcio kuma kũrĩ andũ a nyũmba yake makĩmũhehenja ngoro ona makĩria, ũũ atĩ rĩciria rĩrĩa arĩ narĩo no kwĩruta muoyo. Nona nĩ ta mũciari nĩ ndakĩendaga kuona arĩa mwana wakwa aragĩkomirio. No ũgakora ndakinyire kĩndũ thaa 3 ya ũtukũ, gũtirĩ mũndũ ũgũkũgeithia. Ndoria nĩ kĩrĩ, ũkerwo atĩ aca ndũngĩtukana na andũ arĩa angĩ tondũ nĩ ũkuĩte roho wa gĩkuũ. Koguo ndwagĩrĩire kũrĩra, ndwagĩrĩire kũhutia tĩri ũcio, ndwagĩrĩire kũhanda ona mahũa. Ũikare yani ta kĩmũramba, ndũrĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũigua. Mũthuri wake ũrĩa eciragia nowe ũngĩmũnyitĩrĩra onake akĩmũgarũrũka. Mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ atũraga augaga nĩ ndoragire mwana. Ciugo ta icio nĩ citũmaga mũndũ akagĩa na ruo rũingĩ biũ. Njugaga hau nĩho mũciĩ wakwa wambire kumana rĩu gũthira ta gũthira gwa biũ. Ruo rũrĩa njiguĩte rwa mwana wakwa gũkorwo atarĩ ho, ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩka mwana wake ũndũ akue. No thutha mũtheri Betty nĩ atanahĩirwo na kana kangĩ ga kahĩĩ. Gũkarera ũgakorwo arĩ ũndũ mũritũ makĩria tondũ onaga ta kana gaka kangĩcoka onako kamũtige. Ũgakorwo wĩna guoya ũcio wetereire hĩndĩ ciothe ũrona the worst.
Gũtirĩ hĩndĩ wĩna kwĩra kũrĩa kwa atĩrĩrĩ ndĩ sawa mwana nĩ arakũra. Aya no amwe gatagati ga aciari aingĩ arĩa maikaraga na kĩgirĩko kĩingĩ tondũ wa gũtigwo nĩ ciana ciao. Gũtuĩka atĩ no mathiĩ thibitarĩ makuĩte ciana no magacoka moko matheri. Yani woka na mwana na nĩ mwana ũtarĩ watigana mũndũ, nĩ ihinda rĩa mbere ũramũtiga, na ũramũtiga ũkĩmenyaga ndũkainũka nake rĩngĩ. Angĩkorwo mũtumia nĩ gũthĩnjwo akĩgĩa mwana, kĩronda kĩu gĩgakũririkania ũrĩ nyina wa mũndũ. Thĩna mũnene ũrĩa matigagwo naguo nĩ angĩkorwo mwana ũcio nĩ arongaga. Kĩronda gĩkĩ ũrakira nginya rĩmwe ũkaigua hakinyire handũ ngĩkĩgũtha wega gĩtigĩtarũke tũkue ithuothe, ndatigwo ngĩka atĩa. Tondũ nĩ ũrakĩmenyerete kuongithia mwana, koguo ũndũ wa mbere waigua iria ũkaririkana mwana, ũkaririkana ndarĩ ho. O rĩmwe ũkaigua ngoro nĩ yaritũhĩrwo biũ. Mwana angĩkua arĩ mũnini aingĩ monaga ta mataneka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo mwana ũcio arakuire. Kĩronda gĩkĩ gĩkongererwo cumbĩ nĩ ciũria nyingĩ iria ciumaga kũrĩ arĩa tũrigainie ona arata. Na nĩwe wona agĩkua kwanja na ndũrĩ ũndũ ũngĩkire kũmũhonokia. Ĩyo nĩyo ruo rwa mbere, tondũ rĩu nĩ ũgatigwo ũkĩyũria ko nĩ njũĩ ũrĩa paipu ici ciĩkĩrĩtwo rĩ, githĩ ndingĩkire ona. Ingĩ tũrathaka tũngĩona tũtirĩ burana na nĩ thaa ĩmwe ũkarigwo gakwa na gatũraga na jaketi na iratũ, gakuĩ ũgĩkĩre nginya gambuti kwĩna riũa. Tikĩ gĩathire na mbere. Ningĩ meciragia aciari atumia nĩo mahutagio mũno rĩrĩa mwana akua. No rĩmwe athuri nĩ mekoraga mahinyĩrĩrĩkĩire ona makĩria, ona gũtuĩka aingĩ ao nĩ mageragia kũhithĩrĩra. Nĩ umaga wĩra agoka akĩhingĩra tondũ arenda ũmwone akĩ break down, no nĩ aritũhĩirwo biũ tondũ onake rĩ nĩ mwana wake. Nĩwe warĩ na ũndũ ũrĩa mũritũ mũno mũno mũno, ona ndagĩka ĩno tũraria. Kũhingĩra gũkũ kwa ruo rĩ, nakuo gũtũmaga harĩa rũriumũkana rĩ, kĩrĩa ariuga kana kĩrĩa areka rĩ gũtikahona rĩngĩ na gũtigatuĩka ũrĩa kwarĩ mbere. Mathiko marĩka atĩ aingĩ meciragia gũcokia makinya na thutha. Amwe arĩa megwĩciria gwĩka ũguo aingĩ makomba na kũmahe motaro ma ũrĩa mangĩriganĩrwo nĩ mwana ũrĩa wamatiga, ũndũ ũrĩa aingĩ matoyaga no hũthũ. Wera mũndũ wa mwĩra ũrĩa kũrathire rĩ, mũndũ kĩũria kĩa mbere arakũria nĩkĩ ũrekire mwana. Yani gũtirĩ mũndũ ũretĩkia atĩ mwana atĩ no athiĩ. No maya mothe makĩhanĩkaga no nginyagia mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũritũhaga kuona aciari aingĩ matuaga itua rĩa kwaga ona kũgĩa ciana ingĩ magĩtigĩra ũndũ ta ũyũ gũkahanĩka. Nĩ harĩa mũndũ arakaraga, ũkarakara na Ngai, ũkarakara na andũ othe. Nĩkĩ Ngai ndarĩ mũndũ ũngĩ angĩroire tiga ũyũ wakwa. Thĩna wa meciria ũkarũmĩrĩra ũũ atĩ matiendaga kuona mwana ona kana mũtumia wohete nda hakuhĩ nao. Angĩkorwo ndũĩ ũrĩa ũngĩka kana kũrĩa ũngĩrora ũgatuĩka ona thĩna mũnene makĩria. Niĩ nderire Ngai ingĩgacemania na mũndũ mũritũ kana mũtumia ena kana, ũkahe hinya wa gũkaface na kũface mũtumia ũcio nĩgetha ngoro yaku ĩgĩe na hinya. Kengwĩre kũgũrũka ti kũnini. Hakinya handũ rĩmwe ngakora ngĩarĩria karĩa kangĩ ngakera rĩu rĩ we nĩ wagĩthiagire, no ũmenye wathire gũtuĩka ngadia nĩ njoa gaka. O mũciari nĩ arĩ njĩra ciake cia kũmũteithĩrĩria kũriganĩrwo nĩ mwana ũrĩa ũmũtigĩte nĩguo ahote gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ndaumire nakĩo thibitarĩ, tondũ wa mbere nĩ ndamenyire wona ndakua indo ici nĩ cia gũthiĩ kũndirikania. Ndaprefaire kũiga nginya nguo ciake, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndaheanire ndicionage, nyonage hakuhĩ. Tarĩu ona bedroom ũkoraga tũkuo twake tũbangĩtwo hau, bagi yake ya cukuru. Ona kũrĩ o ũguo rĩrĩa mũndũ akwĩyaria akaga gũikara thĩ na gwĩthikĩra, kũrĩra rĩrĩa ahota, gũikarania na ciana kaingĩ na makĩria wa mothe gwĩtĩkĩra marĩa mahanĩkĩte nĩ ũndũ ũteithagĩrĩria na njĩra nene aciari kũhona kĩronda kĩrĩa matigĩtwo nakĩo ngoro-inĩ. Ũkona ta wĩ tũtahana ta andũ arĩa angĩ. Rĩu ona wacemania na andũ magereire kĩũndũ ta kĩu ũgakora haya, nawe nĩ wĩiguaga ũguo ũkona okay, no rũgendo tũthiĩte. Wa kerĩ, ndũgakue andũ na ũritũ, especially mũndũ ũtarĩ wa lose mwana. Mũndũ atige gũikara wiki, tondũ ũrĩa ũraikara wĩ wiki nĩ ndonire noguo meciria marathiĩ magĩ, ũgĩũka nginya ũkagĩa na meciria mangĩ ũkona ta Ngai agũtiganĩirie.
Amwe aria manatungwo ni kihuhukanio giki moete ikinya ria guteithiriria angi aria managerera moritũ ta macio niguo nao mahote gwĩtiria. So na koruo ruru tithiraga ona riu ni ngiraga ngamisi kana kau no ni njugaga ni nyitireire andu kadhaa mendete nginya kwĩyũraga ngagera nao njĩra ĩyo na mũndũ akauma arugamite. Gutire undu wiruo no tigaga muciari na kironda kinene tariria akwirwo ni mwana wake no korwo no twitikire tumanyitirire no tumateithiririe na njira nene niguo makahota gwĩtiria kihuhukanio kiu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.